nimefungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia
nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning. Good morning. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Thank you so much. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Thank you so much. Good morning, good morning, good morning. Na furaha, Uko namna gani? na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Thank you so much. Ndirehoka ni uraire wega na warahoka wega, Ngai ni akumenyereire. How was your weekend? Good morning. Niye Baba ameniweka huru, amenisamehe makosa yangu yote, na ndo maana leo niko hapa na bonga Kiswahili sanifu na gagosha Ngai ni undu wa kunjarahura muthenya wa umuthi, muthenya wa Jumatatu, February 26, 2024. How are you? Ngai ni akumenyereire, we mwega. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ahete muoyo muthenya wa umuthi, na makĩria ngarahoka na njĩra njega muthenya wa Jumatatu ya the 26th mweri ũyũ wa February, kiumia gĩkĩ tũkĩhinga mweri in style. Oh Jehovah, we give glory to you. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyerera, na makĩria rĩu kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka Kenya na kũraya na Kenya. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe muoyo, nĩ gũtũhe ha kũroka, nĩ gũtũhe thayũ, ũgima wa mwĩrĩ, rĩu ona favor na gwĩtĩkĩrĩka nĩ ciaku Ngai. Thengio nĩ mũthikĩrĩria ũyũ wĩ haha wa kameme kayũ ka mũingĩ, ũrĩa ũratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, ũrĩa ũratwĩrorera live on Facebook amejaja pale. Silent listeners, good morning. Arĩa matwaragĩria kũhetũkĩra 20014 Ngai atũũre akũrathimaga. Arĩa matwaragĩria kũhetũkĩra Kameme FM official fan page on Facebook, hi darling, good morning. Ngai toro gitĩrĩte mũthikĩrĩria witũ, ũmũhe favor oro hamwe na gwĩtĩkĩrĩka, oro hamwe na silent listeners Kenya na kũraya na Kenya. Diaspora fans, we love you. Good morning, good morning, good morning, good morning. Karibu sana kumaitigana muthenya wa Friday, na mimi naitwa Baby Top. Good morning. Good morning. Unaniona? Naona gaunioni. Ngai, nĩ ũranyona? Wega biũ. Ndakuona wega biũ. Niĩ ndirona ta ũranyona. Nĩ ũranyona? Wendekere mũringe ritho ĩ.
Ndore muhutie no ni uranyona maitho meri Mere ndirakuona wega biũ rĩrĩ ndĩrahutirio nĩ mũjeci na ni ukomire ngomete wega biũ iko shida ukamwona wa Ngai hallelujah tondu kou ni kuo kwega amen kou ni kuo andu matoranagia nĩguo pastor kou ni kuo andu mohagirwo mehia kou ni kuo andu matakoragwo na hangover nĩguo prophetess ndirona nĩ gũtindĩkĩte na nĩ kuuma ndehinga maũndũ macio ndirona guoko kwa Jehova hallelujah rĩu ndũgakĩmake ũnjuhĩrĩre nĩgetha ngĩgũkinyithia thaa 8 tondũ ndirona toranyona hey good morning good morning njĩtagwo chef Gathemba the KingPin himself kuma itigara mũthenya wa Friday kũrĩa girigiri kuria girigiri Ngai amũrathime. Good morning Gilgil. The love Gilgil. Girigiri mena maũndũ maingĩ mũno mega na nĩ ndĩrenda kũmandĩka haha na karamu na karatathi nyanĩrĩire. Thengio mũno girigiri. Ngai amũrathime. Kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie tabarĩra ya gũcanjamũka tũtirĩ twakorwo na andũ maumĩrĩte na njĩra nene na namba nene ta girigiri wotonire andũ arĩa marĩ girigiri ingĩra ng'enda-inĩ citũ cia mĩtambo ya Facebook wone wendo wa andũ a girigiri andũ maumaga nginya na Ikuru town wendo magoka tu wa mũthikĩrĩria wa Kameme akenda tabarĩra ciothe cia Kameme na makĩria akenda tabarĩra ya gũcanjamũka. Thengio mũno girigiri. Ngai amũrathime girigiri nĩ ndakwĩrĩte thaa 5:30 katanuka nĩtĩkia ndĩ prophetess ngwĩra nĩ wonagio thaa 5:30 ndarĩ igũrũ thaa 5:30 ndiakinyaga thĩ no nginya wetherwo ka helmet microphone ndiamenyaga kũrĩa ĩrĩ no nginya ũtũmĩrwo kanda ya ka helmet tondũ kandamega cuma girigiri tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ mwayumĩrire na njĩra nene. Ngai amũrathime. Rathima andũ a girigiri na matũũra marĩa marigicĩirie. Girigiri nĩ maratuonirie wendo gũtũma chef atumĩrwo kanda ya gacuma nĩngũbatara tondũ ndĩ gatagatĩ-inĩ mũbuto wakwa nĩ gũthiĩ wathiaga t-shirt magĩtarũra mũcibi ona itakĩrĩ mũcibi kinya thaa ici makĩnduta mũcibi na rĩu rĩ microphone rĩ ndũramĩigua ndamĩona kũu marageithanio enyewe na nĩ maraigua you are a young dad. girigiri ũhoro ũrĩa matuonirie nĩ matuonirie ũhoro mũnene mũno. Ngai amarathime. Girigiri nĩ macokire magĩcemwo nĩ marakara kuma thaa 9 na tũkamacokeria ngatho tondũ mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ nĩ ekũrakara ona korwo no niĩ no ngũingĩ arakarire noguo ngĩekire ũngĩthengia atĩ arorire ĩna mũtu ũcoke ũtũtigĩra ĩna microphone na satellite na baby top nĩ amũreheire mũtu acoka mũharaharĩra arehe ageni magũtũhe mũtu ũcoke ũite mũcere weherie rori na ithuĩ tũite nyama koguo niĩ ndĩrarũgama na andũ a girigiri Barmasai arũgaga reri agacokio atumia nĩo marĩ oru mũno maugaga atĩ matigire ciana itongete magĩre mũtu akabagara ũcoke mweherie rori ya mũtu. Wekire atĩrĩrĩ andũ nĩ maingĩhire mũno na nĩ wega nĩ thengio Ngai. Rĩu ũkinyire themwe akanjia kũrakara he andũ makinya thaa 6 mona mũtu mahota kũgeithania he andũ makinyire thaa 7 aini makinya nĩ maheo mũtu na ndanjia kũrakara tondũ ndĩrona mũtu ũtota kũigana na wendo twĩ na mũtu ũigana atĩa. No, it is human nature. It is allowed. Koguo nĩkĩo ndĩragũcokeria ngatho tondũ ũrekire the right thing at the right time. Ũrarakara wa mbere tondũ ndũramenya kana mũtu ũyũ nĩ ũkũigana tondũ ndũrawona tondũ wĩkĩrori kĩrĩa kĩnene na kũrwo nĩ mbĩrũ ĩmwe na nĩ ũrona andũ maka maceretwo 10,000 andũ nĩ 10,000 he mũtu wongererwo ndiramenya nũ ũkũgeithanĩtie ena mũtu acoke ongererwo ũngĩ niĩ ndirĩ ndĩranyita microphone ndirĩ ndĩrageithania niĩ no ngũrakara niĩ maya Ngai no nguoya ihiga Faũrũ wa production nĩwe warega mũtu ũcio ume
Ngoma yo nĩ gũtũmenya. Iga. Gĩcicio down. Barmasai Down. Gathemba. Ahiki mokire na gathemba. Hey, down. Irigiri ara maũndũ maingĩ mũno tondũ no Ngai nĩ Ngai nĩ tũgĩcokire tũgĩkĩiguana na tũgĩkĩendana na tũgĩkĩmahe tũtiamenanĩte tũgĩkĩmacokeria rohi yao maheo mũtu wao na kũu nĩkuo gũcanjamũka na tũgĩkena hĩndĩ ĩngĩ ndũgathengie kĩrori kĩa mũtu atĩ ũtigie kĩrĩa kĩna microphone na satellite tutakukula wewe tukule satellite na bebe Top amesema unga alafu mnajifanya hapo nyinyi kwanza hata mko mnaitwa Barmasai tatujua ene ni makirutire wĩra mwega yes na mũtu nĩ wakĩiganire he mũndũ ndonire ugĩte atĩrĩrĩ mũtambo-inĩ atĩ tũrathire tũtarĩ na mũtu wa kũigana werwo no ndenda kũmũra ng'ombe wewe ndĩracoka ndĩraririkana nĩ ndĩhingĩte ng'ombe wewe wona ndũnamwĩta ng'ombe wewe talk what you know nĩ aingĩrĩte kĩrori-inĩ kĩu akona harĩa mũtu warĩ ararie garisa ona ndarĩ girigiri garisa ona ndarĩ ũndũ ũĩ ekũndũ garisa mbagĩkĩrĩra andũ mũcere acokĩge handũ acetete ekĩrĩre tamenya mũndũ ũrekĩrĩra cumarĩ mũcere akĩaria hau ama unga ikutosha wapi hata kai kutosha shida yako iko wapi wewe ukai Gilgil wewe si mkazi wa Gilgil wewe unataka unga hakuna kitu unajua wewe si mkazi wa Gilgil wewe hata ujui tunataka helmet ya chuma wewe ni ng'ombe na ndũnamwĩta kaine kujoera nĩ ng'ombe mwana nĩ gũtigara ũngĩetigarire menya marĩa twageragĩra tũkĩgeria kũneana mũtu ũcio na tũgacokeria aikaria Gilgil ngatho tũgacokeria mheshimiwa Martha Wangari ngatho mheshimiwa waziri Moses Kuria ngatho ona no tuonire anake makuoyo kwa youth anake makuheo scholarship gwa petans thank you so much na nĩ twarĩire mũtu witũ rĩu ithuĩ twĩ sawa Gilgil na no tũgũcoka Ngai amarathime mũno matiganirie ngeithi tondũ rĩu mũgiginyano ũrĩa warĩ mũingĩ hĩndĩ ĩngĩ no tũkuire gĩtoero na tukue ta je kahiũ nĩgetha mũikara harĩa ũcio ũngĩ harĩa ũcio ũngĩ gatagatĩ andũ magĩithanagia na mekĩrwo helmet ũmenye nĩ menyerete hanini niĩ nĩ ũmetie ngothi nĩnyũmĩtie ngothi hanini je kahiũ ũngĩmwetha andũ-inĩ ũmwage akiugaga I cannot fathom Gilgil nĩ mararutĩra wĩra mwega and we love them he mũthuri ũngĩ ũkona Ngai na maitho wĩtagwo warĩire nĩ atũheire irio na njĩra nene agĩtũ host na njĩra nene na ndĩramenya niĩ hakwa ngĩciria na ngĩigua mũthuri ũyũ wĩtwo warĩire akona Ngai na maitho koguo thank you so much Mr. Warĩire areketie ng'ombe igĩrĩ I tell you two cows I tell you thank you so much na tũgacokia ngatho mũno Gilgil arĩa othe matũmire tabarĩra gũcanjamũka kinyanĩre Eddie Gathenge Karango wa Mũraya Austin Mũturi nĩ acuhĩrĩire Ngaruya Junior nĩ okire n'ũcio ũngĩ ndonire Paparazzi nĩ ainire MC Vikings Waithaka wa Jenny thank you very much arĩa othe meyumĩririe God bless you so much Gilgil lazima tutakuja tena yes tutiamaiganirie wega nĩ ona tiga we kũmaigania niĩ ndauma Gilgil rũcinĩ nĩ ndĩrona indira kũrĩa ndũranyona niĩ ndaikara Gilgil nĩ ndakuonire kũndũ ũtukũ fresh cut haya fresh cut halusaki Shaimani ngiuga Ngai what happened in Rome let it remain in Rome na kĩrĩa ndĩramenyire kũu Gilgil andũ othe nĩ borithi jesi nĩ ndehe jesi nĩ mbeca ciao nĩ nyumu kwĩ jesi nyingĩ mũno na borithi ũrathiaga kwarĩria mũndũ mũhiki wamũhutia kiuno ũkaigua na kamũcinga athiĩ kũina mũine ũkona bengũ koguo narĩa mekĩrĩire andũ aitũ angĩrori mũcere no borithi acio mekĩrirwo Naivasha aca Gilgil ona makĩũraganaga na mahiga na makĩiguaga mũtu hindũ kũigana nĩ mekĩrĩire anake aitũ mũcere kwarĩ ona ngoma nĩ weragwo ũrona kametha karĩa ndũgakuhĩrĩrie acio nĩ a mũcere anake aitũ turera rĩ matiakĩmenyire nĩ marutaga gwa kameme
Na rĩu marenda kwanĩra gũkĩra presenters. We work with Media House. Sisi tunafanya Media Max Network Limited. Leta mbili. Karuta cabi ya ngari akaiyĩrĩra harĩa igũrũ. Mera igũrũ. Rori. Acoka gatinda akiuma gũthi kũrora kĩrori. Omekorire karia nduci. Na nĩwe mũcere mekĩrĩirwo atĩa? Kũu nĩ oru. Ti gwĩkĩrĩrwo kinywaji-inĩ. Nĩ kanua. Mekĩrĩirwo kũ? Airĩtu acio mehakaga haha iromo-inĩ. Ũkerwo babes. Karis abukam. Ũkahagwo. Nĩ pek. Atĩrĩrĩ, nĩ mamoĩ. Kũ? We nĩ ũmoĩ. Kũ na tũmamenyeire kũu. Mamwĩraga atĩa? Babes. Chef. Nĩ chum. Na mena bengo. Koguo raga guchum no rĩkĩrwo bengo. Na wathiĩ atĩ kũmacuka metha ĩyo ũgakora me hamwe. No mena mĩcinga. No imagine rĩu tũngĩagĩkirwo atĩa kororori ndĩngĩakĩonekire na sound. Tigo gĩcinwo. Mamwĩraga atĩa? Kaĩ mwanyua handũ hetagwo atĩa? O hau twathiĩ harĩa fresh cuts rĩ. Hau neighbor. Tũkĩona hatiroka wega. Hena tawa mũingĩ. Tũtiraigua ũrĩa tũrenda. Tũkiuma. Ũrorora na tirera ya kameme. Na tũkĩrwo nĩ soja. Nĩkĩo tarĩ icio. Nĩ kũmĩthahia. Na nĩkĩo mũraga na mũtu. Tondũ mũreciria mũrora na action station. No nĩ ndawa iria mũkicirwo nacio. Mũreciria nĩ action station mweheria studio na muhora na mutu. Muonete na rori ya mutu. Tureciria twathi na eno ĩngĩ. Mũreciria mweheria ya satellite. Mũcere ũraikara mwĩrĩ thikũ igĩrĩ. Thimũ ciĩkũ nĩ ciathire. Akona ndathire kamurika muzi. Itake nginya ndathiĩ onea. Mũgĩthama mũkĩona haha fresh cut hatiroka wega. Hena tawa mũingĩ. Tũgĩkĩra tũgĩthire Bausa agĩtwĩra atĩrĩrĩ. Wacheni kwenda pale. Kule ni kwa mchere. Tukiuga. Tumetoka Nairobi. Tuko na avocado. Mnakula mchele na avocado. Tugekera tigo kigagatia. Foolish. Mugekera mababi wa Islando. Yes. Twekora kwa sarwepo. Ndero iguru. Kamati ya chini. Kamata chini. Ndio kamati ya chini. Leke ndio kamati ya chini wa mbere ri. Okerwo atia? Pegu. Jaba ngiona pegu. Ngiona kwena security ni kwega. Ha twaikarire metha-inĩ ri. Othe magioka. Mukerwo atia? Chef Gathemba. Ni chum. Babes. Let me ask you. You just kiss you. Makiriega. Mayana Stacy. Utiretegera hepatitis B. Eyo kana iromo. Iya TB ekire ya bon. Totiaririkanaga. Arap. Kai. Kumbe mahakĩte mũcere ha iromo-inĩ. Bakamwĩra atĩa? Chef. Niaje. Ni chum. Ni fan wako. Okay. You go chuming your fans. Akiri kũmonia wendo. Na kũmakis. Ndoria atĩrĩrĩ. Mena mĩaka igana nĩ ũmoĩ. Ona ndamamenyera hau. Ona ndiũĩ rĩtwa. Bagakwĩra atĩa? No rĩu rĩ, he kĩndũ kĩragwo watho wa hiti namba 7. Kĩndũ kĩoneku. Gĩtirĩ mũhũthie. Atĩ makamwĩra atĩa? Chef. Ni chum. Iwe goma. Unanifurahishanga ni chum. Kai. Kumbe hakete mũcere. Iromo. Arafu. Wauma wona kũmũkici ĩyo ĩmwe. Ũgacoka. Matereba nao. Matereba rĩ. Tondũ matirĩ fans rĩ. Matereba nao marerwo atĩa nĩgetha mamachum. No nao matereba gũkũ nĩmamenyerete kũgia airĩtu na mationaga. Rĩu kũrĩa nĩmarehe. Gĩcero. Gĩcero. Maramenya atĩa marĩtwa mao. Tũrakĩmera. Eni. Makamera atĩa. Mimi naitwa Gĩcero. Come babe. Ni chum.
Were maita maigana ururaga okerwo ni andu umachumu. Na hane tuona andu aguchumu. We no utige. Endera bakero liga Betas. Endo Derrick. Derrick. Ruo cio andu batororirie. Aigaga atia. Era wothe. Autagio kihara. Akato atia. Derrick. Jerry. Come babe. Ni hug. Ni chum. Ona macerebu. Wana wa machumu. Na tokoro no muiritu umwe wa muchumaga. Asa we. Ukimenya. Twaena mundu wake. Ukimenya njara ni makomire. Mundu achumaga ogakoma. Baru Masai. Baru Masai no atororirie. Era wothe. Bar. Ulisema unaitwa Bar who? Masai. Wewe ni Masai wa ukwelo. Hebu ni chum. Baru wa production ane bonoku. Baru production. Baru re. Amera anaitwa Mr. P. Halafu. Na mimi ni producer. Wa Baby T. Na mimi sikunywangi. Kiro Mr. P ni chum. Akiba chum. Kada kwa mimi ni msave D. Kiro please. Ni chum. Agetekera. DJ J. Friday ndirathie na Dibul. Ndikwenda waganu ucio. Tikwenda. DJ J. DJ J onake ri. Wothe. Ameraga mimi ndio spinner. Mimi ndio nilikuwa na spinner. Na naitwa DJ J. Na niko single. Akerata. J ni chum. Na ujiona handu agechumura ithio tweragwo tuchumu kahora ri. Ni kuria. Mwokereire ku. Ndaoreirwo ni muinamia ngejera rori ni ora tutirametiraki. Mwaraire ku. Rori agira gwakaria nduci. Inyo mwaraire ku. O mundu araire no yo wakirirwo. Wacungagira haria wakora. Mr. P. Kogwo mutiahotire guthirumu. Tutiahotire guthi nao. Mamwiraga atia. Wamba goka mane thimu. Jesus Christ. Gochumwo gwa abia no kambia kumanengera nginya pin ya M-Pesa. Wakaruta pini ya thimu marume atumia. Nginya mage post status ine. Agora motire na mesi. Debe postire. Status. Inyo motikwenda kuheo accommodation. Mungi umete guku rucini. Yeah, hiyo ni umalaya. Handu hakurara ku. Yes, gutakire wira mwarutire. Tarorore muhia na cabbage. Na hikisho muke mai materi. Akikisho basi niyo maki manyo mama muke mai mamotu acio niyo make horire rori. Acio niyo no I suggest niyo. Ni mare na thuri. Na mare borithi. Ni mare na thuri. Andu mena bengo. Na karigwa tiriri. Ni mare agikuyu. Toma korio maikaite na arume angi. Magatiga arume metha-ini magoka metha-ini. Koguo ni maguthikagiriria. Na ma fans. Kwa sada igira mokiri othe. Chef. Chef Kichumi. Ni shum. Shum. Wewe tikagira niki? Kone wogiekiri atia? What do you mean? How do you go kissing everybody? No, I was not kissing everybody. I kissed her. Do you know her? No. Why were you kissing her? She asked. For what? Must you? For showing the love of Kameme. Okay, wrong. Arafu. Nikwenda Kameme. Twaigua muthenya uyu ungi. Kai. Fauru ari highway. Tuti uri athire. Tugwika atia. Jesus Christ. Tika fogo karago matagi ukiri utuko ucio. Karago ri. Tika fogo ngai agitororeire akarago. Ona ndaiguire mauga. Ule kapika rush. Ule jamaa mkurish alienda. Anakako na madoo.
Nĩ moporirwo. Eni. Wewe warĩ na mbia cigana? Niĩ ona pesa yakwa kĩrĩa ũmetũmĩire mbia. Ũkĩmahe pini? Eni. Yarĩ na kĩ? Ndakĩ na ngiri kenda. Ndũrĩ rĩu? Ndirĩ kĩndũ. Thimũ. Thimũ nayo magĩthire nayo. For the love of Kamembe. Yes. Rĩu rĩ. Rĩu mũnyakari ũrĩa ndĩ naguo rĩ, thimũ yakwa nĩ yathire. Ũguo nĩ njũĩ nĩ hingĩte harĩa rĩ. Ya gũkomba. Nĩ ya gũkomba. Ĩrĩhagĩrwo mũthenya. Ũguo nĩ njũĩ tondũ ndarĩhĩte rũcinĩ. Yatigĩtie mathaa merĩ hore. Ngai wakwa. He, Gilgil. It was awesome. On top of gospel yarĩ awesome. Yes, it was very awesome. Atĩ mwĩragwo atĩa? Chef, sasa. Akini chum. Ngai. Tondũ we ũngĩrwo nĩ mafansi ndũngĩmachum. Shindwe. Ndikĩonde. Karĩ mathikagĩrĩria iromo. To marehire gũtũnjikia rũrĩmĩ. Mũndũ oke hau mũthoni na nona nĩ mwega. Anjĩre atĩa? Baby T nĩ chum. Akorwo ndirenda gũchum mĩaka 14 forget it. Skiza Paraguay. Huwezi chum tu. Skiza Paraguay. Brother, skiza Paraguay. Unachumwa tu ndio wakusikize. Si wananisikizanga wananinaua. Wanakwambia aje? Chef ni chum. Tucanjamuke Ngai na muthenya wa rucio ati rucio Ngai na muthenya wa Friday karori gakwa kwagira Twathiko Nyeri here I come Nyeri twathie Nyeri gathemba itu ruko makera mundu atia Tawagisi Jaigure ni ũrakicaga ndũkũ rĩa girigiri tanyonia gathemba itu no turera gabagara gathemba itu cahũra kisi Chamumunya Nyeri Kamumunya nĩ icongire we are coming Nyeri matikiuga rĩtwa rĩngĩ mumunya yu matikiuga nĩ chumsi shum tani shum atire king chef tani shumu chef gathemba tani shum Kongo maito Kongo maito Kongo maito mumunya ndishum mwaka ega nĩgũtũrehera gabagara tũmũiguaga mathabarĩ gathemba na nĩ ũkĩrĩte mũno nĩ ũkĩrĩtio nĩ mathahen nĩ mũracio wega mũratwarana haha kwa haha tatũshum tamashum Nyeri nĩ kũrĩ mũcere of course ndũngĩaga ta karatina for example karatina nĩ ũgwĩkĩrĩrwo kana magoka kuma na nyuki acio nĩ oru ana nyuki nĩ mwaki wa nyeki andũ mekagĩrĩra Johnny citagwo Johnny thũngũ icio Nyeri here we come Ngai atũkinyanĩrie na nĩegũtũkinyanĩria this Friday Nyeri twĩnyĩrĩ ĩrĩ tũrenda mũrĩe gabagara bata mũtikana ndogere anake aya tondũ nĩrona makorwo marĩ anake othe na mathahe neika nĩ ngwenda kũheo mũtumia mũtũ gathiaga nake mũtithiaga na Stacy gaka nĩ gagũcuma gaka nĩ gagũcumwo nako nĩ gagũcumwo waca nĩ kwao kũu kwa live tũkiguaga ũgĩtheka na hau background ya video na hau Stacy tatũcum Ano gatire gathiĩ nja na nĩ kwao koguo Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie are you ready for Friday God willing this Friday tugakorwo Nyeri town tumurehere kabagara fata mutigana gĩkĩũrĩa tutigana machum komumunya koguo Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe amen tutigagĩkorwo ũrĩa tũgĩkoragwo tũtigũgĩkũba mũbango ũcio no rĩu tũratanya Nyeri this Friday Nyeri this Friday the date na nĩ harĩa tũthia Whispers Grounds Whispers Ground ndigũciana tũrĩ twathiĩ Nyeri ndĩho aca ndĩkĩrĩ o mũgeni na nĩguo cumire andũ wenda njĩke atĩa na nĩguo wendirwo mafansi nĩ matiganĩrio ũguo Nyeri magakwĩra atĩa
mumunya ni cumu Kathe bachurire no tukuiguaga radio-ini ma. Tamakona ndo yana. Muri na muthoni. Mamuthekaga. Ta cumu. Wina kabagara. Tahe kamotu. Rena bashi ekushia M-Pesa. Nyeri. This Friday. Gonna be hot. Eddie. Gathenge. Karango. Uria. Witherka. Wajeni. Baby T. Mother hen. Shumester. Shumnaste. Mr. Shumsi. The Mr. Shumsi. The KingPin. Kavagara. This Friday. We are coming. Wow. Hey. Ndakwira ino ndithi. Ngai arathimage andu. Ngai arathimage muthikiriria wa No kai. Thina wina maundu maingi. Rauga ĩ maundu maingi na ndona ndekira gabica Facebook yakwa ndona Johanna a comment. Oyo rahoera andu. Ngai muiga. Ko kugite atia? Ni ndoka ofisa ngoikitie. Ka mundu ndire uranjitire high sugar ndiramwira high tea leaves ni ndiragiciragia no horo wa itheru arani block ndangithoma comments ndi kurathoma comment ya kila mtu ninyonaga no gikomentaga. Yes. I read every comment. Ona mungikira ngirigiri comments I will read and you love them. Of course I will love your comment. Johanna. I will read, I will reply. Johanna athie hau a comment ndahura screenshot au atia ndamenya my life is in danger akura kahoerwo iyo Johanna ndathoma iyo Bishop Johanna shindwe. Uko mrembo sana mama. Mimi nimebarikiwa na kila kitu. Bishop Johanna. Kai. My life is under siege. Na ndiraga ni komo broke karaga. Ndesire ni brokete. Already ni haketa maguta. No kemo broku. Uko mrembo sana mama. Mimi mama. Mimi nimebarikiwa na kila kitu. Na maginya kabisa gakeke hai. Na newe vio. Na ndathi ndahingura. Ndona ni page yake tondu ndaikurukania nake nginya muico. Hii imeenda. Ni ndenda mahoya. Hii imeenda. Shindwe. Hii imeenda. Mimi ni Colent. Mwezi nipatie huyo munda. Okerekia kuhingura oguo. Mahoya maria ohete tukiambia mwaka. Makogia mwana na muthuri. Ngai shindwe. Uko mrembo sana mama. Mama misi mamako. Mimi nimebarikiwa na kila kitu. Kinyambia nacio. Adeketa mimi. Kana ni umebarikiwa. Uko mrembo sana mama. Mimi wewe. Mimi rewe. Nimebarikiwa na kila kitu. Dai kidu atari. Ndaga ni komo broke karaga. Ndoge mo broku. Prophet, bishop. Mundu rahota kuruta ngoma. Kai. Tuthi wape tansi. Nadia vera. Ndaga video. Kai. Shindwe shetani. Bye. Urengeje tekera gucuma ndo Nyeri. Bye. Nyeri ushumi u. Sio. Ni aturukia. Ni athie. Na Bishop Johanna. Kaba gucumu riu ningi. Nerona uthaka waku. Abotie. Tuthi petans. Twina waki